Thutha wa kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa ciumia 3 njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata na gũkoma thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta rungu rwa ũgitĩri mũnene wa borithi a njera, rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Lilian Omoro nĩ arekereirio na bodi nĩ igoti. Okay, do In fact, the ID is also here. The copy of the ID is here. Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania Lawrence Mugambi kũrega kũhingĩra Omoro na ekwĩrwo angĩ arĩa marĩ na ũhoti wa kũiga bodi ta ũrĩa marathĩtwo nĩ igoti nene, ta ũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji arendekithĩtie nĩguo aheo ihinda rĩa gũthuthuria kĩhumo kĩa mbeca na indo iria ekwĩrwo aya mekwandĩkithia na igoti. With due respect to the DPP, should this court uphold such a directive and proceed to suspend bail approval process until that particular condition is met as urged in his application, this court would be treading on very dangerous path of risking being cited for contempt that granted the accused person's bail and only require this court to facilitate that process. Haji araugĩte kwĩrwo aya maratanya kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa indo iria maungumirie rũhonge-inĩ rwa NYS kwĩmathĩra thayũ na ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho. Agĩteanĩria ihoya rĩa mũtongoria wa thitango, mũcirithania Mugambi nĩ augire igoti rĩtingĩhingĩrĩria ihoto cia ekwĩrwo arĩa mekũhingia mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ igoti nene. To explicitly declare that the process is put on hold or suspended would be countermanding this express order of the High Court. It is tantamount to inviting the court to stomp its feet on red hot charcoal, which invitation, with utmost humility, the DPP, to the DPP, the court must decline. Omoro arekereirio na maabitha angĩ erĩ a thirikari arĩa marahingĩrĩtwo nao nĩ ũndũ wa ngukumio ya ciringi birioni 9 cia NYS. Ona kũrĩ ũguo, ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS Richard Bai ainĩtio gĩcandĩ thutha wa bodi yake kwaga kũhĩtũkio nĩ igoti, na rĩu egweterera nginya mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte rĩrĩa bodi yake ĩgathuthurio werũ. Mũthenya wa ira mawakiri a ekwĩrwo aya marahihagia tamunyi thutha wa mwena wa thitango kuga ongererwo ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo gũthuthuria kĩhumo kĩa indo ici. The judiciary must be seen to be predictable so that the accused know exactly the terms of release beforehand. Nginyanagia rĩu gũtirĩ mũhũri biacara arĩa marahingĩrĩtwo kana arũgamĩrĩri a makambuni ũrekereirio kumana na ũritũ wa bodi iria maheirwo nĩ igoti nene. Ekwĩrwo aya magĩrĩirwo kũiga bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5, mũira wa ciringi mirioni 2 na ciringi mirioni 1 mbeca baribari o mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.